na thutha wa ngeithi ni kumucokeria ngatho muno tondu wa wirutiri wanyu inyuothe uria mwirutire utuku ucio wothe na gutigirira my mother-in-law ni arorwo. Ko Ngai amurathime na mwike wega. I'm very happy. Mundu gwitwo Karango wa Muraya and your team tunawashukuru sana. Tukoigane wega muno tondu wa itemi riu ritemetwo rigetikira kuingira ona kuri na moritu maingi ona kuna issues nyingi. Koguo mundu wothe utemete itemi ria kunyitirira handu aigwe ni akenereirwo, aigwe watoro wa matha ni akenete muno ni tondu wa support iri heanitwo ni mundu o wothe uri utemete itemi riake ria kunyitirira my mother-in-law. Oho no thina mbere na kuga ati ti kawaida na ti kuhuthu uguo muno mundu agiciria mundu gwitwo Karango gukorwo akiingira muci ucio nigetha aheane uteithio wake tondu ni kurana challenges nyingi, ni kuri na miario mingi muno tukoretwo tukeraniria nake kana ikoretwo ikiguika guku thiini wa social media. Mundu gwitwo Alice wa Jeremani, asante sana. No hingo ciothe ni kuri kindu gitagwo over excitement ni irehaga mathina maingi muno na no irehe thina muingi muno. Ingenda mundu wothe wi haha urathikiriria to take maundu maria tureka ni very serious na matingigananio ona hanini, na maundu ma mundu kiumbe taru makwa kiumbe aca tondu nie ndi sawa ndi na thina urangia andi na kaundu gakingorete ndi na murimu na ni uguo noguo na inyu mutari andu a Ngai. Even Karango himself uguo na njira nguhi nasema abarikiwe. So far so good tondu uguo ekite no ni hari na kaundu ndiathi na mbere na kugweta na gukimwira thiini wa maundu maria mothe mareko ndigwo ndina thina wa kwariria mashabiki maitu. Andu ni mahitanagia mundu gwitwo Alice wa Jeremani, andu ni mahitanagia na wona mahitania ukagia na maundu meragwo tuweke siasa kando tondu ni moyo uguo ni guthiaga na andu ni mahitanagia na andu mahitania kwe ndimeranaga ona ateti aria uiguaga bururi makoiga tuweke siasa kando tondu siasa ti cia kwario hindi kwina mathina maingi na moritu maingi. Differences cia mundu na mundu ti cia kwario hindi teno na still no ti hindi teno egirwo ati tutige gwika uria twikaga tondu mbeca ni irabatarania na twina maundu mangi kando. Ngumwiraga I have a family, ndina ciana na ni cirabatara baba wao na ciana icio cirumirire kioneki kia watoro wa mathawe mwene na no nginya njarie nigetha thondeke raini yakwa. So mundu uria ukoretwo akigwa watoro wa mathani araka kigongona ndukanyitithanie maundu macio na problem yake muci nigetha maundu ma mundu magie na muhaki na maundu ma mangi maitu tondu undu ucio ni witu. Murimo twoyaga ni witu, gutiri mundu utangikorwo ni murimu. Koguo ndoka live kwamba kwira andu mashabiki haha ndingigwagwa ona hanini na ndingitiga kwaria ona mungikati ona igirwo no nginya kumenyeke watoro ena maundu make ma life yake. That's life. Guthi kuga ni ndiraka kigongona kana ni gwenda mbeca na njira ciakwa, that's me. Mau ni maundu makwa na gwakinya ru ni my mother-in-law hindi ya kumuteithia ndugoke ku ukiinsaitaga andu
The biggest problem irari o haria ringiriro-ini murango-ini ucio uri andu marambite kwirwo Watoro ni anumite nyenjerire ciugo nyingi na ti maheni ni ma mutumia wake ni amukorire araria na ni marekire wega hatire handu ndiona hena mahikio na nini tondu at the end of the day ona kana ni au turarite hau mbere ni ati ni hakwa ni mwenyewe kire njugite ni gukena ngenete muno tondu wa miario yo yaritio hau ugo kando munaelewa koguo ngoiga miario yaritio kando ya kuga mundu ucio ni oke ateme itemi ni miega muno no thina wi haha thina ari ungingirira ni ungihuthira ritwa riakwa guthukia maundu ma mithingi yakwa umatue maitheru where I'm very serious on that matter tondu ni serious muno tondu wa ciana ciakwa munaelewa we Martin Njenga atekane menyagira ngoro ya mutumia wakwa ngoro ya mutumia wakwa ndikuite o icioro iyo mutumia wakwa ni uraririrwo ni ciana o kiroko ciana ikarira ni irabatara irio ciana ikarira ni irabatara gia kuria na gia kunyua so akona vitu mingi munaelewa ena maundu make we mwenyewe na live ya ciana na ciana i hau na maundu macio mothe arorete o muthuri wake munaelewa ode akigwira ni gwakinya handu rakigwa nginya kwina kabagara ke hau tene yoka kane ano kungibatara mutu to nginya tuhoe mutu bado no gwakinya na maundu makwa watoro wa matha ucio ni mucii wakwa ucio tuakura ti ungihuta mangihuta magiru manjire nie na ni moyo gunugu maturite moigite mutumia araugire sorry tondu ndangenda kuingira na maundu makwa na maundu ma wonderful ndangenda na ni akoretwo akiuga ugu ndangingirira bare yo unaelewa ndangitikira kuingirira ona hanini ni aregete we mwenyewe koguo ara apologize tondu thiini wa mucii witu nake hena icio maita meri ena ngoro yake we mwenyewe na ni ndina maundu makwa ni mwenyewe na ni ndingiuga hage otho na arata na andu acio ngimena kuu tondu makimui mutumia wa Watoro wa mathoikaine biu ni ti mundu tamui ni mamui wega muno koguo gukorwo ni athii ahoyo teithi na njira yake ni ndingiaria ona ndingiona ururo no mwa ndingicoka njira iyo tondu njira iyo ni njega muno na by the way kohe mundu arutire wira mwega na mutumia ucio ni arekire wega muno tondu mutumia ucio ni ara insistire okire Watoro wa matha ara insist ono korwo ndanagerera njira iria ndiragerera ni unaelewa arageri gacira karia kagirire na ni ari undu njui na ni ngumwira thina uria munene muno mundu gutwo Honorable Kenneth Mugo thina uria munene muno mundu gutwo Mary wa Rutere ungigia hau ni maundu ma Watoro wa matha mumenyewe gutuika ati he mundu ungingirira maundu macio reke akorwo ni life ino ya Watoro wa matha no ikuhingia maundu ma mathaini kuri aratare mwathani akuhe gatagati-ini kanyu to tikuga ati inyuothe muraria undu umwe haha ona inyu gatagati-ini kanyu uguo muraria ndiona arata akwa haha mundu gutwo Maradasa sandi sana ndina arata akwa haha na arata aria mari akwa acio ni Watoro wa matha gutire ndungihota kumawini ona ungika atia they know me mimi ndiye wanajua kindu kiria ingienda kuga ni giki ni ati
Deni na maundu makwa miario iyo ndiraigua kirindi gikiaria tondu kiraria maundu maingi. Mundu amenyerere maundu makwa ne makwa na ndukaingirie ndeto cia maundu mangi. No gacira kau kageretwo ni kega, gacira kau kageretwo ni kega, na gacira kau ni gathaka gatingihota kurutwo mahitia. By the way, no o mundu ni ari njira ciake. Kira turanitie na Karangu tikio kiu kirari hau ira. Na maundu mothoni-ini wa mundu, uthoni wa mundu. Tareke ngwire the gate, yani mulango wenyewe, murango uria guo mwenyewe uragererwo ni andu ni kunyitirira wa toro mother-in-law. Koguritwo ndungihota kurieheria au kunyitirira wa toro mother-in-law. Ngwire murata wakwa don't incite, tondu andu aya marokire kuna marakara, marokire na marakara. Ukona mundu ni oka akoiga ti wa toro wa matha, ona wakoro ni ukoretwo kinuma muno, mutumia ni agorete na akoiga uno na akanjira kiriro kiu. No ugu arakwira no ugu ukoretwo ugikwira, ugu no ugu ukoretwo ugigutariria mundu wa Ngai. Muranyita ogu niguo ukoretwo ngira everybody. Ungithi WhatsApp yakwa, ungithi thiini wa page ya Watoro wa Matha, ni ugukora ni ndangathiire andu. Koguo no horo uyu muingi ona inyu muraria guku, you were the same people aria maraugaga aria na Karangu wega, thiu mwenyihirie. So kiratumira maundu macio maciaro na magie na hinya bado nini. So ingiuga ni press tondu cio nginya ukoimira na ndoge makamwariria, na ona nginya mutumia akaige hu akamwariria, tondu na andu no maroiga uguo. Thii Karangu ni akoru, ni athia akoru, but kiria ngoretwo ngifight nakio ti kiu. Ndirori atiriri kanitha i hau igwakwo nu negire tigiri ndogame hau nigetha ona yo yakike kumaru mwena ucio uka o page ni ro ino ya Watoro wa Matha no igiriwo oro ucio na tukawari ugo turaria. Kaide mwire tukuruga maugo na tukwaria na inyui na bare ruago kinye kagia na njira. Mutigaci ate bare ndire kuria riumirira haria ririkiria. Hii vita bado lazima kuna mahali itafika. So tunaendelea kushukuru, tukiugaga ni wega, but still kuiga ni wega muno no mundu wothe ni amenye. Na mundu gutwo Bishop Kiama bado tunakuhitaji. Tunahitaji nguvu zako. Arahotire gukinya haria arakinyire. Kurahotekekire kwamba kuhota kuingiria my mother-in-law thiini wa thibitari. Arafu kwina maundu maingi ma medication igukorwo igithii na thutha. Teresa Job, Esther Nyanjogo Buthia. Kaitwa Liema tutire no hoti no ni tukugia thutha uyu na mundu wothe ndakeire na ndukemene na rucio rutio kaino ria rukarikirira wega no ngoro ndi no hoti. Yes, ndirari no hoti ona twakombaini na family still atukua na nguvu tondu rakiri undu wakwa ndeike. That's a family issue. Koguo ko tutena hinya ucio iyo ni ucio ni uhuthu wa andu othe ti uhuthu wa Watoro wa Matha, not me. Nikio ndirakwira atiriri ko tangitikira kweheria ritwa ria Watoro wa Matha tundu-ini tu nigetha ndukahane tari Watoro wa Matha wi wiki undu-ini ucio. No, still Tony wiki we have a committee na ndiahotete gukorwo bado ikinyaniirie maundu maria marabanga kana mbeca iria thu. So what? No turari na unyihu wa mbeca
no ngimioya na ngoyo ati muoyo nducio watoro ni uraremetwo akire manita ki itarake hotete ona nginya kigongo ni itake hotete gwaka Anjogu Feni gwire ndoge mundu gwetwa Anjogu my wife bado na ujaja zake ni mwega na ni mugi toni arona maundu mayo ria maikarite akimwatia kugerera mundu umwe thabari ya mundu umwe thiagirwo gutuka mundu waka thiagirwo gutuka na mundu rume to nginya athire njira mutumia tethie ngeke atia asa mutumia no agere njira yake tondu mutumia no hata guthie na hau uguo no hata kugerera gacira kau no huthu na ngoro arie wega na tumia kundu kungi ne maiguikaga ti kundu guothe mundu gutu wacira wa mukundi munaelewa uguo ni arekire wega muno ni gutongoria njira iyo ya gutigirira my mother in law oro wake ne waroro ni mono cio radingigwa ndina thina na nigenete muno and I appreciate also my wife toru ni arahotire kuingira gatagati-ine kau na arahota kuruta kindu kiria kiega hau na kiroka mwana witu nitwanyitana so na shukuru sana andu aria marahotire kana aria mekuhota thutha uyu tondu thabari turi ona nene mahotete kuingirira na mundu akanyitirira haria kuhota ona ndagika ino na washukuru sana ndoiga Ngai amurathime na mwike wega that's awesome ni kaundu gathaka undu ucio ni urathiniti meciria makwa muno ona ngena my wife ndari na thayo ndena gikeno twathire ndamurire twarandikitwo wira nake ukarema wira ndangihota kuruta wira Kezia Mburu mugejera nyambire ku apologize Karangu upon tarus 3 million so kwa ku apologize hapana si alipologize wana wife si atosheke na hiyo ingine tuikalie chini kama wazee iangaliwe vizuri vile itatoka clear kaide mwere gaga kaide mwere asia na ya kai gaga ne kega kaide mwere Gladys wa ili mwasandi sana dimwere apologies ku apologize my wife did so nyarogiri oguo tiado gaga tenditeni ya Ngai ya gucokia aria wari ukiina ni ndi ona kodi ndiuraga ndamwire rubonero rumire rweru mundu wa Ngai ni kuri mugui ndamwira thina uria wiho ni ati ngia ya kwambatia uini ucio niyo yagite na niyo njokerete I don't have finance nyimbo ndina nyingi mona thaka na nyimbo icio nicio cikuite uhoro munene muno wa bururi uyu ona maundu maingi muno mari no ni ndirabatara finance Nemuranyita mundu goto Virginia hiyo ati korotigane ni riu nona tondu mwina anga neyo ne ndiende murute thiine wanyu mundu ute marakara na mukingira murango ucio muke mukenete andu muke makenete na muke magithekaga makinya dontes ene mweni dinagira hanu mane na ndiraria uru maundu andu Ngai utimuno ndiraria uru sofa lakini nyinyi mashabiki na kuja kuwakanya na niwaambie hiyo njia mnapitia si nzuri. Number 2, miario yothe ya incitement yeherio piu
yerio muno anyway the wera kaide mwiro nduki ha ni no jitikire wira ucio ugu wambiririo no karuteka ugererio njira oyo tondu hau ni ndienda kubatara kushindana hapo siendi kubishana siendi kupeleka mashindano na ndathi ona ingithie na murata wakwa tutaenda kutenda vyema ona tutekwaria uru wa mundu ona tutekwenda kuonania ati ithu twina hinya kuri andu aria angi lakini tufanye kazi tarudi ngirete life still I'm coming life but torno nginya ngamurehera committee muthenya wa Thursday muone haria tukinyite kaine mukindora mundu gwitwo Prince wa Kimani nijue nduwe mundu wa mbere mashabiki maria mararia huku nijue wa mbere mutiko muri akwa ni goge menye ni si wangu nyinyi none mugutuika akwa kahora tondu ria mwisho mwathia ni muguka kumenya watoro wa matha ekiria kimutihagia haria hamutihagia asante sana adikwenda kwaria maundu maingi makiria ma hau. Let's support our mother-in-law. Na kindu kiria kuri ni ati tunua tuthu tuingi muraigwa tukiaria ugitikira tugukirie ni ukure muno guthi na mbere tutaendelea kufanya kazi na ndia mwe tukurutia wira na inyui na tukuruta wira o tugethaga mbeca ithu wenyewe o tukiaragiria arata itu tukimeraga kujeni na kiria mundu ari nakio tuteithiririe our mother-in-law. So ni kwa hayo machache ndimwira ni ndimwendete na ni murangenia muno na maundu ni marathie wega muno.